Tondu wi munene rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na githĩ tiwe warĩtie na kiugo gĩaku na mũgambo waku atĩ ũyũ gũkorwo wĩ ũngano mwamũre na nĩ gũthura ũthurĩte arĩa ũthagathagĩte tũcemanie nao kĩgongona-inĩ. Harũrũka Ngai, ngoro citũ nĩ igwetereire, ngoro citũ nĩ igwetereire mũthamaki wa thamaki, munene wa nene, niwe twetereire, niwe tũbataire nĩgetha ũtwarĩrie, niwe tũbataire mũthamaki ũrĩ tha. Harũrũka kĩgongona kĩa matũ-inĩ, ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church NJATHA-INI, ndakũnengera kĩgongona gĩa Theophilus online members, ndakũnengera kĩgongona gĩa Theophilus television members. Tamalaki mtakatifu wa watakatifu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, tamalaki. Chukua ushukani sasa hivi, tamalaki tu, nena nasi. Harũrũka Ngai, ũka Jehova, ũka kĩgongona kĩa matũ-inĩ, ũka mũthamaki ũrĩ tha, ũka Ngai mwene hinya wothe. Ngoro citũ nĩwe cietereire, ngoro citũ nĩwe ciĩrirĩirie, ngoro citũ nĩwe ciĩrirĩirie ũciarĩrie. Tuoka tũthondekwo nĩwe, tuoka tũturwo nĩwe Ngai, tuoka tũhihinywo nĩwe Ngai, tuoka tũcemanie na ũtugi waku. Haleluya, haleluya. Niwe twetereire ni tondu wĩ Ngai. Nataka uguzo wa Roho, nataka uguzo wa Roho, nataka uguzo wa Roho. Ai ai ya moyo nataka kuguzwa na wewe, nataka kuguzwa na wewe. Ai ai ya nataka kuguzwa na wewe, moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu. Naomba karibu Yesu, karibu. Haleluya, moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu. Ai ai ya karibu Yesu, karibu. Babangu, moyo wangu upone. Karibu Roho, karibu, karibu Roho, karibu. Nasema karibu Roho, karibu. Ai ai ya moyo wangu upone. Nataka kunenewa nawe, nataka kunenewa nawe. Yesu wangu, nataka kunenewa nawe. Haleluya, moyo wangu upone. Nataka kunenewa nawe Yesu, nataka kunenewa nawe. Haleluya, nataka kunenewa nawe. Haleluya.
moyo wangu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Haleluya. Karibu Yesu, karibu. Ayaya moyo wangu. Nyosha mikono yako unapomwambia karibu Yesu, karibu. Yesu, karibu. Haleluya. Karibu Yesu, karibu. Haleluya. Karibu Yesu, karibu. Babangu, moyo wangu upote. Karibu Roho, karibu. Karibu Roho, karibu. Karibu Roho, karibu. Moyo wangu upote. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Ayaya. Karibu Yesu, karibu. Naomba moyo wangu upone. Karibu Roho, karibu ndani yangu. Karibu Roho, karibu. Naomba karibu Roho, karibu. Ayaya moyo wangu upone. Ndogyoke Yesu, ndogyoke. Ndogyoke Yesu, ndogyoke. Ahoya ndogyoke Yesu, ndogyoke. Ayaya ngoro yakwa ione. Ningwenda gutunga tonewe. Ningwenda gutunga tonewe. Ndahoya ningwenda gutunga tonewe. Ayaya ngoro yakwa ione. Ningwenda kwaranĩria nawe. Ningwenda kwaranĩria nawe. Ningwenda kwaranĩria nawe. Ngoro yakwa ĩone. Ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke. Ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke. Ndahoya ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke. Aya ngoro yakwa ĩone. Araria moko maku na igũrũ mwĩre gĩũke Jesu. Ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke. Ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke. Ndahoya ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke. Aya ngoro yakwa ĩone. Tumũra kanua gaku mwĩre tũkwenda gũcemania nake thikũ ici ithatũ wĩamũrĩire gũkorwo kĩgongona-inĩ. Haleluya. Ndagũthathaiya Ngai, ndakũnenehia Ngai tu, ndagũtũgĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwambararia gatũrũme karĩ rĩrĩ, ndakũgocia mũthamaki ũrĩ tha. Harũrũkĩra ngoro yakwa, harũrũkĩra ngoro yakwa, harũrũka Ngai. Nĩwe njetereire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndaita thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa Theophilus Church NJATHA-INI.
ona thiini wa mathabahu maya Ngai ngikwamurira makigongona giki Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uthamakire ngoro yakwa na meciria makwa ndaguthaitha uthamakire mathabahu maya ni tondu wa hinya waku thamakira kigongona giki ni tondu wa hinya waku aria kigongona-ini giki ni tondu wa hinya waku ndagucokeria ngatho haruruka kigongona kia matu-ini eheria uru wa ngoro thiini wakwa eheria meciria moru thiini wakwa eheria muoroto moru thiini wakwa theria ngoro yakwa ngwenda gutherio niwe Ngai theria meciria makwa ngwenda gutherio niwe Ngai theria tu kigongona kia matu-ini harurukira ngoro ino yakwa Ngai haruruka Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru niwe njetereire kigongona-ini giki haruruka muthamaki uri tha gaturume kaririri tutikae guka guku twaganwo nawe niwe twiririirie waririe ngoro citu niwe twiririirie haruruke uge na ngoro citu niwe twiririirie haruruke wike maundu manene ndaguthaitha tu haruruka ndaguthaitha tu haruruka ndaguthaitha tu Ngai mwega haruruka ndaguthaitha tu gaturume kaririri haruruka ndaguthaitha tu kigongona kia matu-ini haruruka ningihota gutungata itari nawe ningihota kwaria itari nawe ningihota kuga itari nawe kigongona kia matu-ini ndaguthaitha tu harurukira ngoro yakwa harurukira meciria makwa haruruka tu kigongona kia matu-ini waririe ngoro yakwa ariria ngoro yakwa ariwe uga na ngoro yakwa ariwe Ngai ndaguthathaia tu ndaguthathaia tu ndaguthathaia tu ni tondu wi mwega ni tondu wi mutheru ndehoya Roho waku Mutheru aharuruke ndagika-ini ici ni tondu wi Ngai mwega kigongona kia matu-ini haruruka kigongona kia maharuruka muthamaki mwene hinya wothe haruruka ni tondu wi mwega ni tondu wi mutheru ni tondu wi munene haruruka kigongona kia matu-ini uka Ngai mwene hinya wothe uka Ngai mwene hinya wothe uka kigongona kia matu-ini nigetha waranirie na ithui nigetha uge na ithui nigetha utwaririe ariwe nigetha uge ariwe ndaguthaitha ndakuhoya tu ndaguthaitha tu kigongona kia matu-ini ndakuhoya tu muthamaki mwene hinya wothe ndaguthaitha tu kiria kingikorwo ki kigongona-ini giki uragicukira ni ndakieherie kirohotwo niwe ni hinya waku nigetha we uthamake wi Ngai munene na wi Ngai mwega ikugu wi Ngai mutugi na wi Ngai mutheru ngikugoca tu na ngikwambararia ni tondu wi mwega wi mutheru muno wi munene muno ni ndakugoca ni ndakwambararia na ni ndakunenehia ni tondu wi Ngai haleluya utugi ni waku utugi ni waku
Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu, karibu Yesu kunena silo moyoni mwangu. Tunakutamani Bwana. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu. Tunakutamani Roho. Karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu. Karibu Yesu mioyo yetu, karibu ndani ya moyo yetu. Jehova wewe ngai munene, wewe ngai munene. Jehova wewe ngai munene, maweko makuu ni manene. Jehova wewe ngai munene, wewe ngai munene. Jehova wewe ngai munene, maweko makuu ni manene. Oh, Jehova wewe ngai munene, Eroiga wewe ngai munene. Jehova wewe ngai munene, maweko makuu ni manene. Jehova wewe ngai munene, wewe ngai munene. Jehova wewe ngai munene, maweko makuu ni manene. Nikio torago nadaya gaiwe, torago nadaya, nikio torago nadaya, maweko makuu ni manene. Jehova ukawalie na idwe, ukawalie na idwe. Jehova ukawalie na idwe, maweko makuu ni manene. Jehova wekayo otaga, wekayo otaga. Jehova wekayo otaga, maweko makuu ni manene. Nikio tora kudadaya, torago dadaya, nikio torago dadaya, maweko makuu ni manene. Oba noe toetere
ciĩrirĩirie nĩwe twetereire nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Twagũthathagia mũno, twakũgoca mũno, twakwambararia mũno Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagũthathagia mũno, ndagũthathagia mũno, ndagũthathagia mũno, ndagũthathagia mũno Ngai. Wĩ wa ma, wĩ wa ma Ngai, wĩ wa ma kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ wa ma gatũrũme karĩ rĩrĩ. Ngai ũrĩa tũkĩte kũmathia, Ngai ũrĩa tũkĩte gũthikĩrĩria, nĩwe ndahoya harũrũke nĩ tondũ wa wega waku, nĩwe twetereire, nĩwe twĩhokete. Harũrũkĩra ngoro citũ, warĩrie ngoro citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Harĩa hothe wĩikarĩte, tĩkĩra kwarahũka na magũrũ maku, ũcere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, wĩtie presence ya Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, wĩtie hinya wa Ngai, wĩtie ũtugi wa Ngai, ũthaithe Ngai aharũrũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũkĩre hau ũrĩ, cera kĩgongona-inĩ kona ciothe, wĩtie hinya wa Ngai, ũhoti wa Ngai, tha ciake, roho wa Ngai mũtheru aharũrũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, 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 thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngai witũ harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Theophilus Church NJATHA-INI. Ngai witũ harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus online members. Ngai witũ harũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus television members. Harũrũka nĩ tondũ wĩ Ngai, harũrũka nĩ tondũ wĩ mwega Ngai. Tonya kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Karibu kĩrĩa kĩrecukĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, waganu wothe ũrecukĩra kĩgongona gĩkĩ, rĩhia rĩothe ũrecukĩra kĩgongona gĩkĩ, waganu wothe ũranjĩcukĩra niĩ ndĩ Rachel wa Ngai, waganu wothe ũrecukĩra atumia athuri me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na anake na airĩtu, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Nĩ ndahera kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndahera mũthamaki ũrĩ tha, nĩ ndahera gatũrũme karĩ riri. Harũrũka tu, harũrũka tu kĩgongona-inĩ gĩkĩ, harũrũka tu thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, harũrũka tu thĩinĩ wa mũcemanio-inĩ ũyũ, harũrũka tu thĩinĩ wa ũngano ũyũ mwamũre. Ũroiga atĩ ndũrĩ wera rũciaro rwa Jakubu rũkũrongorio ro ũguo tũhũ, na ndũrĩ warũcokereria gũtarĩ ũndũ ũrenda kũrũĩra. Tũtiũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ icera, tũkirio mũndũ oima gwake nĩgetha tũtungatĩre. Thamaka tũrĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tamalaki Mungu wangu, tamalaki mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu. Ninakuabudu, ninakuabudu, ninakuabudu. Kĩrĩa kĩnyitĩte mĩgwate igongona rĩrĩ kuma mũthenya ũmũthĩ Wednesday, Thursday, Friday nginya rĩrĩa tũkoima gũkũ Saturday, kĩrĩa kĩnyitĩte igongona rĩrĩ mĩgwate, ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ ndagĩikĩria mwaki wa roho
moko mothe manyitite moko moria moru manyitite utungata uyu na maikiria mwaki wa Roho Mutheru ndamacina kuri utungata uyu nyiteirwo migwate nikuo ndawohorithia ndohorithia utungata uyu thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru utuage macoki mothe ma ndaimono, ucine magongona mothe ma ndaimono, ucine magongona mothe moho, ucine magongona mothe morogi. Mwaki wa Roho Mutheru niguo ndathiriria ucine magongona mothe mohoi wa shaitani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndaria thakame ya Jesu Kristo, ndaria mwaki wa Roho Mutheru, ndaria hinya wa gaturume thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndohorithia utungata uyu, ndohorithia utungata uyu, ndohorithia utungata uyu, ndohorithia utungata uyu, ndohorithia utungata uyu thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Haleluya. Utugini wako ndohorithia kiugo, ndohorithia rwimbo rwa guthathaiya, ndohorithia rwosha, ndohorithia mathaithana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Uria tugukorwo tugika thiini wa kigongona giki niguo gugwikwo matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakugosha tu, ndakugosha tu, ndakwambararia tu. Ndaita thakame ya Jesu Kristo mathabahu-ini maya, ndairigira kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru. Ngiaria thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru, ngiguthathaia na gukunenehia ni tondu wi Ngai, ni tondu wi mwega, ni tondu ni wagiriire, niwe wagiriire kugocwo, niwe wagiriire kwambarario, niwe wagiriire kunenehio. Ni ndaguthathaia tu ni tondu wi Ngai, ni tondu wi mwega, ni tondu wi munene. We niwe ngwenda uthamake. Yes, Jesus. Nisikie sauti yako, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie
natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako. Bwana nena nami. Mwambie nene na wewe. Nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Mwambie tena nene nawe. Nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Inua mikono yako, mwambie nene na wewe. Nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Mwambie tena. Nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako. Bwana nena nami. Amen. Wow. Twagucokeria ngatho. Asante Mungu muumba wa mbingu na nchi, nitwagutia na nitwakugosha. Thank you ni gukorwo wi hamwe na ithui. Twatia uge wako, twanenehia kiugo giaku na twambararia kiugo giaku. We wikai no gutura wikai. We hinya wito, we riuriro rito, we hitho wito, we utheru wito. Twaguthathaiya tu, twakugosha na twakunenehia. Twanyitanire na athuri aria 24 na ciũmbe inya iria irĩ muoyo. Athuri acio 24 makĩiga thũmbĩ ciao thĩ, matũrĩtie maru mao magĩkũinamĩrĩra. Nacio ciũmbe inya irĩ muoyo igĩtumũra tũnua igĩthiĩ na mbere na thutha, mwena na mwena, ikiugaga o rwĩmbo rũmwe: wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ũguo nĩguo rwĩmbo rũrĩa rwainwo matu-inĩ: wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Araika matu-inĩ maroigwo ũguo tu: wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ngai wĩ mũtheru, Jesu wĩ mũtheru, mũthamaki ũrĩ tha wĩ mũtheru. Ngai ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndingĩtigĩra kuuga wĩ mũtheru.
na nirira thi yothe kuga wi mutheru na rekia mugambo ikare riera-ini agona aragori na hoya shaitani mamenye we niwe mutheru wi mutheru tu twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkiuga wi mutheru tũkĩnyitanĩra na rwĩmbo rũrainwo matu-inĩ ũtorĩa ibuku rĩa Revelation nĩroiga gũthera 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 nĩwe Ngai ndagũthathaia mũno na ndakũgoca ndakwambararia mũno ndagũtũgĩria mũno ndakũnenehia mũno ngiuga tu gũthera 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 nĩwe Ngai wi mwĩhokeku Ngai wi mũnene mũthamaki ũrĩ tha tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra tu wĩ mũtheru nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakwambararia nĩ ndakũnenehia tu gũthinga wĩ mũthingu Ngai thĩinĩ waku gũtirĩ wogogi ona ũmwe thĩinĩ waku gũtirĩ rĩhia thĩinĩ waku gũtirĩ waganu gatũrũme karĩ riri gũthera wĩ mũtheru thĩinĩ wa thamaki waku gũtirĩ ungumania ndagũthathaia mũno thĩinĩ waku gũtirĩ mawĩhia ndagũthathaia mũno ndakũgoca mũno ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha ngiuga gũthera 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 nĩwe Ngai ndagũtũgĩria ndakũnenehia mũno ndakwambararia mũno ndagũtũgĩria mũno wi mũtheru tu wi mũtheru mwarĩrie waku nĩ mũtheru na nĩkĩo kanua gaku maandĩko maratarĩria atĩ rũrĩmĩ rwaku rũtariĩ rũhiũ rũũgĩ rumaga thandĩ cia mwaki na nĩnĩmbĩ nĩ tondũ wa ũtheru tu waganu mũndũ mwaganu ndangĩtiria maitho-inĩ maku ndagũthathaia mũno ndagũthathaia na nĩkĩo rĩrĩa mũndũ wagana agakwĩrira nĩ kũmũtua mũtuaga akehera harĩ we Ngai nĩ ndagũthathaia ũrĩ haku hamũre nĩ ndagũthathaia ũrĩ haku hatheru nĩ ndagũthathaia ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ ndagũthathaia mũthamaki ũrĩ tha mũthamakĩre waku nĩ mũtheru mwarĩrie waku nĩ mũtheru mĩtabarĩre yaku ya wĩra nĩ mĩtheru mĩũkĩre yaku nĩ mĩtheru ndagũthathaia tu wi mũtheru wi mũnene nĩ rwĩmbo rũrĩ cama rũinĩtwo mĩaka na mĩaka rwĩmbo rwa theru rũtiũĩkaine kĩhumo kĩaruo rwĩmbo rũrĩa wĩinagĩrwo wĩ mũtheru rũtiũĩkaine kĩambĩrĩria kĩaguo wĩ mũtheru haleluya Ngai
Utheru, Utheru, Ngai, Utheru, kiugo gĩaku, Ngai nĩ gĩtheru. Rĩrĩa waria, Baba nĩ ũhingagia. Rĩrĩa waria, Baba nĩ ũhingagia. Nĩ ũhotaga, Ngai nĩ ũhotaga. Nĩ ũhotaga, Ngai nĩ ũhotaga. Wĩ mũtheru, Ngai wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru, Ngai wĩ mũtheru. Ũtheru waku Ngai wĩ mũtheru, Ngai wĩ mũtheru. Kiugo gĩaku, Ngai nĩ gĩtheru. Hallelujah. Wĩ mũthingu, Ngai wĩ mũthingu. Wĩ mũthingu, Ngai wĩ mũthingu. Wĩ mũthingu, Ngai wĩ mũthingu. Kiugo gĩaku, Ngai nĩ gĩtheru. Mwĩra rĩngĩ nĩ mũthingu. Wĩ mũthingu, Ngai wĩ mũthingu. Wĩ mũthingu, Ngai wĩ mũthingu. Wĩ mũthingu, Ngai wĩ mũthingu. Kiugo gĩaku, Ngai nĩ gĩtheru. Mwĩra nĩ mũnene, wambararĩtie moko maku. Mũnene, Ngai wĩ mũnene. Wĩ mũnene, Ngai wĩ mũnene. Wĩ mũnene, Ngai wĩ mũnene. Kiugo gĩaku, Ngai nĩ kĩnene. Cokera rĩngĩ ũmwĩra wĩ mũnene. Wĩ mũnene, nĩguo Ngai wĩ mũnene. Ngai wĩ mũnene. Hallelujah. Wĩ mũnene, Ngai wĩ mũnene. Wĩ mũnene, Ngai wĩ mũnene. Kiugo gĩaku, Ngai nĩ kĩnene. Mwĩre e mũcamo nowe mũcamo ũrĩa mwega. Nĩ mũcamo, Ngai wĩ mũcamo. Wĩ mũcamo ũrĩa mwega, Ngai wĩ mũcamo. Wĩ mũcamo, Ngai wĩ mũcamo. Kiugo gĩaku, Ngai kĩ mũcamo. Hallelujah. Hallelujah. Tumũra kanua gaku ambararie rĩĩtwa rĩa Ngai. We nĩwe mũcamo ũrĩa mwega. Nĩ ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩ mũcamo ũrĩa mwega.
Wimushamoria mwega Ngai, wimushamoria mwega gaturume kaririri. We niwe mutheru Ngai, we niwe munene Ngai, we niwe wokire muturire-ini wakwa riria itari na mucamo, ugituma ngie mucamo. Ndaguthathaia, ndakugoca. We wacenjirie muturire wakwa, ndagucokeria ngatho. Ndakwambararia tu muthamaki uri tha gaturume kaririri. Ndakwambararia muno Jehova Ngai wikarire gita-ini gia uthamaki. Ndagucokeria ngatho, niwe muthamaki wokirio githamaka muturire-ini wakwa, ukieheria mothamaki maria mangi mothe. Undu ucio ngiuga ruci-ini rwa umuthi, we niwe muthamaki. We muthamaki tondu ni uthamakite muturire-ini wakwa. We muthamaki ni uthamakite thiini wa muturire wakwa. Ndagucokeria ngatho, we niwe ugi watonyire thiini wa muturire wakwa. Ndaragia taka aria matari mbuguiro, woka ugikira ugi thiini wakwa, ugituika ugi thiini wakwa. Ndagucokeria ngatho, ningetigira kuga we niwe mundu uria mugi, we niwe ugi uria wa ma. Ndaguthathaia muno na ndakunenehia. We niwe hinya wakwa, ona riria itahotaga gukira gukinyukia, niwe wanatuika hinya wakwa. We niwe oguorio wakwa, ni tondu we niwe oguorio Ngai. Ndiarie na ugi, ndiari na oguorio, ukinjihokera oguorio. Ndagucokeria ngatho, ndakwambararia na ndaguthathaia, ndakunenehia muno, ni tondu wi Ngai. We mutugi muno na we mutheru, we munene na we mwihokeku, we munene na we mwihokeku. Ndakwambararia muno na ndagutugiria na ndakunenehia. Amukira ugoci, amukira ugoci, amukira ugoci, amukira gitio. Hinya ni waku, uhoti ni waku. Ndaguthathaia. Hallelujah. Macho yangu itazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Ameponya jamii yako, umeiponya jamii yako.
Asante, tunakuabudu na tunakupa sifa. Asante ni kwa kila hali na kwa kila jambo. Asante kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Asante ni kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Tunakushukuru na tunaliinua jina lako. Ni kwa sababu unastahili. Pokea sifa, pokea na hata shukrani, ni kwa sababu unastahili. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi tumeomba na kuamini. Amen. Tugeithe witu ri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke. Ore wendete we nika guku thi otweka ko iguru tuhe umugisha cy'abatwigana na utuhere mehia maitu tutauridi tuhagira ria matwihagia andu gatutwara magero-ini na utwara ketorokagia hwa-ini nĩũndũ ũthamaki wako ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Geithio cio mũriganĩtie nake mũhoere ndagĩka ĩmwe. Mũrathimithie na kũrĩ Ngai. Tigĩrĩra nĩ wanyita mũndũ na guoko mũrathimithie kũrĩ Ngai. Mwĩtĩrie kĩrathimo kĩa Ngai, mwĩtĩrie ũtugi wa Ngai, mwĩtĩrie tha cia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ni jambo lipilo yeye asilo liweza, kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza, kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Liseme litaje, kwani ni jambo kiuria kiumwire, kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Muhugukire ringi umurio guo, kwani ni jambo lipilo yeye asilo. Mwambie kama kunalo alitaje, litaje. Liseme, kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza. Amen. Kuna jambo asilo liweza? Ndukigeithio cio ngi mugeithie wega, mwire Mwathani agocwo, no murutire wĩira kana nĩ ũhonokete. Arĩa marĩ online mageithanie, arĩa marĩ TV nĩ mageithanie, ona kwĩra mũndũ hai no kũmũgeithia. Mwathani arogocwo. Tugatĩĩa rĩĩtwa rĩa Ngai na tukambararia rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ agĩrĩire kũgocwo na gwĩtigĩrwo nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ tondũ nĩ mũtheru. Mwĩgeithie rĩngĩ mwĩre nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka. Ndũmũgeithie wega no mwĩre Ngai akũrathime. Mwĩre ona nĩ kũhotha mbeca icio ciaku na kũhotha mwĩrĩ na gũka kĩgongona-inĩ, mwĩre Ngai amũrathime. Mwĩre na tũkĩharũrũka Saturday ndũgũkorwo hana ũguo. Amen. Thank you. Horerai Ngai witũ rũhĩ rwega nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega. Ndĩona nĩ thaa 5 na dakika 54.
koguo ngwendaga twambe tunyue cai to ni njui mutire muranyua nginya cai na nie ni nyuite cai koguo mwandambiriria kwaria nguthiethiite tondu nie ndirihunite koguo ngwendaga twambe tu take break hanini twambe tunyue cai na ni njui Ngai witu ni mutugi na ni mutheru na ni mwihokeku na ni Ngai munene na Ngai mutheru ukaciro nigetha uhoere cai tugithi kunyua cai kana ni ukuhoera wi hau aya kihoere cai nigetha tuthi tunywe. Tukinyithia mwathani wakwa Jehova Ngai wakwa tugithi kunywa gikombe gia cai turahoya ukirathime mwathani na aria matari mwathani urokimahe mwathani tondu niwe muheani wa indo ciothe mwathani. But above all, Jehovah King of glory, let your will and not ours be done, and it is in Jesus name I pray, trusting and believing. Amen. Amen. Ngai twamurathime kitwabe twe break hanini nginya andu online nigetha ngikorwo nawe na gacai hau ukinywe nigetha nao mambe makinywe gacai kumaria mambiriirie o thinacara matiri maranyuaga kindu koguo reke twambe tumahe kanya kau manywe gacai na twi guku Theophilus Church NJATHA-INI Gomongo thiini wa Our Mother Church nikuo twi guku nigetha tuingire thiini wa urutani uria Ngai atuhete. Ngai witu amurathime. Kai mwagikara thi mundu ndakiuhe gibeti nigetha agithia kinywe gacai. Thank you. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.